Day and thank you very much. Kũringana na kanjũ ya makanitha NCCK yugĩte thirikari nĩyo yagĩrĩire gũkuithio mũrigo wa ikuũ cia mbeũ njĩthĩ arĩa mararũrũnganaga na hathara yothe ĩrĩa ĩracũngĩrĩirio nĩ mĩrũrũngano ĩyo kuona nĩyo ĩremetwo nĩ gũthikĩrĩria mateta ma mbeũ njĩthĩ na akenya. Kanjũ ĩyo yugĩte ta kanitha nĩmegũkorwo magĩetha ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mũingĩ nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra ta ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo Elias Agora aratarĩria. Let us all play our part and demand that justice, accountability, and better governance is exercised from all responsible holders. Nĩ makũmithĩtie ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku kuma kũrĩ maabitha a borithi rĩrĩa marang'ethanĩra na arũrũngani matethaĩte na matharaita o mothe. Kenya has indeed become a police state. Why is the government so determined to rule by fear and terror rather than simply applying the constitution and laws of Kenya? We condole with all the bereaved families and continue to pray for the injured and the affected so that they may have quick recovery in the hospitals where they are. Na harĩ ikinya rĩa thirikari kũhoria ceceni imwe cia mohoro nĩ ũndũ wa ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe hĩndĩ ya mĩrũrũngano, NCCK nĩ ĩkũmithĩtie ikinya rĩrĩ makiuga gũkũ nĩ kũhahama wĩyathi wa nyũmba cia mohoro na kĩhoto kĩa mũingĩ ũrĩa ũgathĩkĩtwo gatiba-inĩ kũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ. Kenya is sliding to become a police state by the government of Kenya closing and switching off the main television and media houses. This is totally unacceptable and draconian and should not be done again. People should have access to all the information of what is happening in the country at all times, and especially at this time. We know that the closing of media houses in 2007 caused us to have almost a civil war. Kanjũ ĩno nĩ yũrĩtie mũingĩ ndũkaguoyohio kũheana mateta mao rĩrĩa mahinyĩrĩrio kuona nĩ kĩhoto gĩa gĩgatiba gũthikĩrĩrio nĩ thirikari na gũtungatĩrwo. Andũ a Kenya matigakire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mamegiĩ harĩa marahihinywo nao no nginya marie nĩgetha mauge atĩ kũgĩe na mũtaratara wa gũcenjia ũrĩa bũrũri ũratwarithio na mbere. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.